kĩgongona-inĩ rĩngĩ na nĩtũgũcokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩatwĩkĩte wega na agatũrehe nyũmba-inĩ yake agatũringaringa. Ti a coincidence atĩ nĩtwokĩra na twaumagara na twakinya nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tondũ nĩagũtwarĩirie, nĩagũtwĩtĩte, nĩ mwĩto wake na nĩkĩo twahotire kũigua na atũhe journey masses na tuoka na twakinya nyũmba-inĩ yake. Nĩkĩo nĩtũkũmũgatha na tũcokie ngatho na tũke tũigue ũrĩa we akwenda gũtwĩra. Tũhoe tũkĩambĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakũgatha na nĩtwakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tondũ nĩũtũĩ mũthamaki na we nĩwe watwĩta na watwarahũra Jehova na watũhe hinya mũthamaki, ona mĩhũmũ ya muoyo mũthamaki, na watũhe thabarĩ njega ya gũka nyũmba-inĩ yaku. Nĩ wega Baba, magũrũ-inĩ maku Baba nĩho hega Jehova, nĩho tũkwenda kũigua gũka na kũigua na kũrĩanĩra nawe mũthamaki. Nĩ wega nĩ kĩrĩa ũtũharĩrĩirie kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ ndũtwĩtaga oro ũguo tũhũ mũthamaki, ũtwĩtaga wĩna kĩrĩa ũtwĩtĩire Jehova, na tuoka twaitũrũra ngoro citũ harĩ we mũthamaki, ũtũtherie na ũtwamũre mũthamaki, ũhingũre matũ maitũ mũthamaki, ũhingũre maitho maitũ mũthamaki, nĩgetha tuone kĩrĩa we ũtũharĩrĩirie, nĩgetha tũigue kĩrĩa ũtũharĩrĩirie mũthamaki. Baba matu-inĩ ũtũtherie nĩgetha ona tũkĩrehe ũgoci witũ mũthamaki na kũrĩ we, atĩ we nĩũkũigua ũrĩ o igũrũ mũthamaki, that it shall be acceptable, nĩũgwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai witũ. Twakũria Roho Mũtheru ũikare gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthamaki, nĩ tondũ ũtwĩrĩte harĩa erĩ kana atatũ marĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twamũkĩra Roho Mũtheru wĩke kũringana na ũrĩa we ũkuona kwagĩrĩire kũgocithia Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Nĩtũkũina na no twambĩrĩrie na rwĩmbo rũmwe kĩũngano-inĩ gĩkĩ, na nĩngũria o ũrĩa ũkũhota. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, Roho nĩwe mũgai warigwo nĩ ithuĩ, ũkũinũka ũnyutie na ndwone gĩthima, nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya, nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Agarũrũki othe na arĩa matithagia, matirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene, nĩahete mũgate na ingũka maitho, torĩa aire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. No tũingĩre rwĩmbo number 430. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wajĩkire wega wanyonia mahoya, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga
makĩriganĩra na nĩ watekire wega wanyonia mahoya igotane cikare thĩ ciega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkenie igĩrũ mbura yaku ĩkura magetha maingĩre igũta itigwo hau ikue nĩ ng'aragu nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ watekire wega wanyonia mahoya athuri metagwo itugĩ matire maũndũ na anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ watekire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ watekire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ watekire wega wanyonia mahoya nĩngwĩta Miss Mwangatia atũnyite ũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai no tũgũthiĩ na mbere na tũkĩinaga na tũkĩgocaga Mwathani agocwo. Amen. Amen. Ndĩmũithagia mũrĩega nĩ ũndũ wa Mwathani. Amen. Ndĩmũnjokia kiumia Ngai na kawĩra ndarutaga na wĩra witũ nĩ mwega mũno tondũ nĩ wa gũtũra nyũmba tiuragĩrwo no tarĩu ndaurĩrwo ngiuma no nĩ mũru tondũ ndũngĩra mũndũ ũnyitĩrĩra haha kana nĩ ũtigwo nĩ ngaruta rũciũ tondũ nĩ gũgĩikara na mwana na itene agĩthiaga handũ na akĩambĩrĩria gũgĩthagathaga rĩu arĩ Kenya nĩkĩo itokire tũtigĩtie Mwathani agocwo. Amen. Mahĩndĩ o yothe ikigĩrĩte na Jesũ nĩ Mwathani nĩ ahete kĩrigĩrĩro kĩa muoyo ningĩ nĩ ahete gĩkeno kĩa ngoro na nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ ndeithĩtie na nĩ ngenaga nĩ ũrĩithia wake Jesũ agocwo. Nĩ ngenete nĩ tondũ rĩu tũthiĩte o kũrĩkĩrĩria mweri wa 11 tũingĩre thigũkũ nĩgetha tũgoce wathani kuma rĩrĩa rĩkana nĩ twĩkĩra gatũmire oke nĩ ũndũ wa kũgũra kanitha na we nĩwe kanitha na akiuga nĩwe gĩtina gĩa kanitha nĩ Mwathani Jesũ nake nĩwe wokire akiuma igũrũ no kire na njĩra ĩyo ya gũciarwo otakana agĩũka gũkũ nĩgetha ahonokie arĩa morĩte nĩgetha amacokie rũũru-inĩ. Nĩ tuoĩ Ngai a Gĩkũyũ na andũ nĩ marũaga na hau mũno nĩ tondũ nĩ gwathiaga kũhoywo mĩgumo-inĩ ngoretwo gũkĩhoywo na andũ makarutwo nĩ mbura okorwo nĩ mbura yagĩte makarutwo nĩ mbura hau no kĩrĩa gĩatũmire Jesũ ohigie andũ arĩa me gũkũ nĩgetha maumĩrĩre moke monie andũ arĩa Ngai ũrĩa atariĩ
nĩ tondũ nĩ twatukanagia. Mũndũ angĩarwarire o ũcio ũthiĩte mũgumo-inĩ egũthiĩ kwa mũndũ mũgo akoria nĩkĩ mũrimũ wa ngoro wakwa, agakĩrwo nĩkĩ, erwo nĩkĩ narĩ o werĩ nĩ kũruta igongona rĩu. Akorwo nĩ mũciare mũndũ arathiĩ arauma athiĩ agacere kana athiĩ kwa andũ ao, nĩ etagia maĩ. Ndona gagu kagĩthiĩ, nĩ ndendete cũcũ mũno, ndoragia wathiĩ kũngauga ndathiĩ kwarara ngothi-inĩ tondũ ũrĩrĩ wake warĩ mahengere na ũkarongorithia nguo iria ciake cia tene. Na angĩarokire gũthiĩ ndĩ kũu nĩ nginyĩte mũtumia wake ũmera Gathoni ũkĩra, niĩ njĩtagwo Gathoni no ngagĩtwara nja nĩgetha atumia mbũri matigakĩnjĩtĩke, na ithuothe tũkĩtagwo anja arĩa tũgĩtuĩtwo cũcũ. Nĩ kĩmira kĩu nĩ gĩkũyũ, kĩarĩ gĩkũyũ kĩega mũno, nĩ gĩtĩo. Ageta cũcũ nĩgetha amune maĩ we mwenyewe, na nĩ mathondeketwo makaringio na ũkĩ, ũguo ti maĩ oro ũguo, agaitanga maĩ kũu. O arĩa mathiaga kĩ mũgumo-inĩ kũhoya Ngai, aitanga maĩ agakĩrathima ciana kwa airĩtu mbũri kũrĩa kwerũ gũkũ riko-inĩ kũrĩa andũ mararugĩra, akarigia na gũthiĩ harĩa mũromo-inĩ rũri, akarigia na gũthiĩ harĩa thome, akauga ndathiĩ nĩ nyume kũu. Matigĩrwo Ngai, akĩhoya Ngai ũrĩa ũĩ, no nĩ Ngai mũtukanie, tondũ nĩ ekũhoya nginya araita maĩ nĩ tondũ arĩa matigwo na arĩa ningĩ makuire. Na aya makuire rĩ, nĩo tũratithanio nao nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ĩni tondũ Jesũ rĩ ndakuire agĩikara hau, akuire agĩthiĩ igũrũ, na rĩu aigĩkĩre guoko-inĩ kwa ũrĩo, na agĩcoka agĩtũtũmĩra Roho Mũtheru nĩgetha andũ maguo kĩhoro ũcio, no nĩ atwaranaga nao o ũrĩa mathiaga nĩ kũrigwo, na akĩmahe kũmenya. Nake ũrĩa mwĩhokete ndakora, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ũrĩa ũtamwĩtĩkĩtie nĩ wa gũcirithio, no ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie ũcio ti wa gũcirithio, nĩ arĩkĩtie gũkĩra kauma gĩkuũ-inĩ agatonya Mwathani Yesu. Haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, imenisafisha utukufu kwa Yesu, sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu, sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, imenisafisha utukufu kwa Yesu. Yukaria hatonenenge no gitinde soga ndakimhaga kanira kange. Karibuni. Asante. Katika jina la Yesu. Amen. Tusikie neno la Bwana. Amen. Ndio litupeleke mbali. Mpaka tufike mbinguni. Amen. Ni tukinya kwa Ngai wetu. Ne njoe rĩu kuma rĩu. Andũ rĩu nĩmũcoka gũthiĩ. Ona ko nĩ gũthambia sara benda. Ũhoro wake? Na esto que ya le por que día hago que na leo que tengo cuito
tunyita ũgeni na rĩu tondũ tũrĩ anyite ũgeni tũigue twĩiganĩire nyũmba-inĩ ya Ngai na twetereire kũigua kuma kũrĩ Mwathani. Amen. No hena mũndũ wĩna ũira kana rwĩmbo? Ndĩna rũmwe 2:12 no tũine rwĩmbo rũmwe 2:12. Na no tũgĩkaga ũguo no tũheane kĩrĩa Ngai atũhete tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte tũtiũkaga nyũmba-inĩ yake tũrĩ moko matheri. Na nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega ti ũndũ wa ũrĩa ithuĩ tũmwĩkĩte no nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake rĩ tũgoka kuga kĩrĩa Ngai atwĩkĩire. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ atũrorete wiki ng'ima tũgathiĩ maũndũ maingĩ mũcukani arageretie gũtũikĩria mĩguĩ mĩingĩ arageretie gũtũikĩria no Ngai agatũgitĩra na agatũmenyerera na agatũrehe haha. Nĩkĩo no tũkuga nĩ wega na tũkĩina rwĩmbo no tũrehe kĩrĩa Ngai atũhete. Amen. Mundu wa gwĩtĩkia Mwathani witũ, mundu wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, gĩkeno kĩnene nĩ akaheo, nĩ akahonokio aheo muoyo. Mũrũaya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma wohoroka. Mũndũ ũrĩa ũkwĩrira angĩenda gũte waganu wa ngoro na mehia make, tondũ wa kwĩrira na kumbũra Mwathani witũ nĩekũmũiguĩra tha. Mũrũaya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma wohoroka. Andũ othe oru nĩ makarumwo, nĩ magacirithio nĩ Ngai igũrũ, magakũhonokia nĩ mwana wa Ngai na magakuonia nĩwe. Mũrũaya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma wohoroka. Tũcokie ngatho na tũkũhoya mũhunjia. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twĩna ngatho nĩ gũtwenda, nĩ gũtũrĩithia, nĩ gũtwarĩria, nĩ gũtũhe ihinda rĩa gũkũgoca. Nĩ wega nĩ kĩrĩa ũtũhete Mũthamaki twarehe nyũmba-inĩ yaku gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra waku Baba matu-inĩ, tuĩke wa gũkĩtheremia Mũthamaki, wa gũkĩingĩhia Mũthamaki o ta ũrĩa we wa multiply thamaki Mũthamaki na mũgate Baba matu-inĩ, tuĩke wa gũkĩmultiply nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũhingia ũrĩa ũgĩathĩire Mũthamaki nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twacokia ngatho na nĩ ndungata yaku Mũthamaki ĩgĩũka kũrehe kĩrĩa we wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku Baba matu-inĩ. Twahoya Roho Mũtheru ũtuĩke wa kwaria thĩinĩ wake na ithuĩ tũtuĩke a kũigua Jehova Ngai witũ. Baba matu-inĩ mũhũthĩre wa ũrĩa we ũkwenda Ngai witũ, nĩ tondũ nĩwe ũmũtuĩte coro Mũthamaki, ũmũhuhe Mũthamaki. Nakĩo kĩrĩa ũgũtũhe Baba nĩ tũgũtuĩka wa kwamũkĩra Mũthamaki. Wenda gũtũkania Mũthamaki tũkanie Baba na nĩ tũkũigua. Wenda gũtwaka Mũthamaki ũtwake na nĩ tũkũigua Jehova, nĩ tũgwakĩka. Nĩkĩo twĩ haha Mũthamaki wĩke na ithuĩ Baba matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũtwenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen.
Mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Ndamũgeithia o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Tũtanathiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ kwenda kũmũrehera itangatho rĩmwe. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩharagĩria rũcinĩ, Vivian nĩ anjĩtire na njũria kana nĩ ndoka kanitha-inĩ, na njĩra njuke nyone harĩa kanitha-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa thire harĩa kanitha-inĩ, nĩ tũkorire he mũndũ warĩ kuo na arathũkangia. Rĩu koguo na ndeta borithi na nĩ ciũkire, na hĩndĩ tũkwanjagia gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, mũborithi ũcio nĩ ahũrire thimũ officer na njĩra mũndũ ũcio nĩ anyitirwo. Rĩu koguo tũthiĩ na mbere na kũhoya makĩria, nĩ tondũ bara ĩno nĩ titũ katiguo. Hĩndĩ ciothe andũ manaigua kũrĩa gwĩtagwo DMA, kũrĩa andũ marathiĩ kũhunjio matarĩ maigua injiri, kana kũndũ andũ matarĩ mamenya ũhoro wa ma, ũhoro nĩ ũkoragwo na mbara. Na rĩmwe andũ manatihio, na angĩ makaguragio, na angĩ makoragwo, na nĩ wega tuga nĩ kũhoya tũkahoya. Mwathani arogocwo. Rĩu koguo nĩguo kũhuana, nĩ he mbica tũhũrire, no ndingĩikia mũtambo-inĩ, na nĩ tũgũthiĩ hau na ithe wa Karanja, nĩgetha tũigue tũthiĩ tũ identify ndemwa iria cinyitwo na mũndũ ũcio. Koguo ũguo nĩguo gũtariĩ. Koguo mũthiĩ na mbere na kũhoera ndeto ĩno makĩria mwaka ũrĩa twĩ naguo, nĩgetha Ngai atũhe ũhoro wa ũguũrio. Bwana asifiwe. Tũtiũĩ andũ arĩa maikaraga nyũmba ĩyo tũikaraga, tũtiũĩ nĩ magongona marĩkũ mekire atĩa, marutĩirwo kũndũ kũu. Na hĩndĩ ĩrĩa tuga nĩ tũrahoya, rekei tũkahoya na mana ti itherũ. Na mũndũ angĩonio ũndũ nĩ Ngai kana arĩhio nĩ Ngai, ti wega gũkira naguo. Paũlũ erire andũ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai agurĩria mũndũ ũndũ, ũndũ ũcio ti wake we mwenyewe. Biblia ya Gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, the revelation of God is not for private interpretation. Kana Ngai agĩkũguũrĩria ũndũ, ti waku wĩigĩre, nĩgetha ũrehere kĩ kanitha kana andũ a Ngai nĩgetha magunĩke. Mwathani arogocwo. Rĩu koguo nĩ ndirikanagia andũ maruta wĩra ũcio, nĩgetha Ngai angĩgũtungata na taranda ĩrĩa angĩkorwo akũhete, ũkamũtungata nawe ũtegũkwĩhũgũra ũguo kana thutha ũkĩrora nũũ mwĩ nake. Mahinda maya nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 10. Mwathani arogocwo. Na nĩ kamũharitũ mũno gaka ka Luka, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa tũririkana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Sunday, he hĩndĩ twakaigĩte set piece tene mũno makĩria mĩaka 40 na 10:25 nginya 37. Coke tũthome Luka 19 kamweri kĩmwe nginya 6. Nĩkĩo tũthome ibuku rĩa Luka 19 nĩho tũkwambĩrĩria. Luka 19 kamweri kĩmwe. Nake agĩtonya Jeriko akĩrika kũhungura. Na rĩrĩ, kũu kwarĩ mũndũ wetagwo Zakayo, nake arĩ mũndũ mũnene wa etia mbia cia igoti na arĩ gĩtonga. Mwathani arogocwo. Nake nĩendaga kuona Jesũ amenye ũrĩa we. No rĩrĩ, akĩremwo nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ, tondũ mũndũ arĩ mũndũ mũkuhĩ. Nake akĩhanyũka na mbere akĩhaica mũkũyũ nĩgetha amuone, nĩgũkorwo Jesũ atigairie hanini ahĩtũkire hau. Nake Jesũ akinya ho, agĩtira maitho na igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, Zakayo, harũrũka narua, nĩgũkorwo no kinya njikare gwaku ũmũthĩ. Nake akĩharũrũka narua akĩmũgwata ũgeni akenete. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũgũcoka tũthiĩ hau ningĩ 10 o Luka 10:25 nginya 37. Luka 10 kana 10:25 nginya 37. Luka 10 hau kamweri ka 35 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria
akirugama akimugeria akimuria atĩrĩ, mũrutani, ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ũtagathira? Nake Jesu akĩmũria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ wa Ngai? Ũthomaga atĩa? Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, ona gwĩciria gwaku guothe, na ningĩ enda mũndũ wa itũũra rĩanyu o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩwacokia ũhoro o wega, ĩka o ũguo na nĩ ũgũtũũra muoyo. Nake mũndũ ũcio akĩenda gwĩtua mwega, agĩcoka akĩũria Jesu atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũũ, mũndũ wa itũũra ritũ nĩ ta ũrĩkũ? Nake Jesu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu, nake agĩkorwo nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũra, magĩthiĩ makĩmũtiga aitigairie hanini atumbũkane. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo, nake mũndũ ũcio akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra, o ũguo o taguo Mũlawii ũmwe, nake akinya o handũ hau, nake amuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni, agĩkinya o hau-rĩ, nake amuona akĩringwo nĩ tha, na agĩthiĩ harĩ we, akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, agĩgũitĩrĩria maguta na ndibei, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake we mwene, akĩmũtwara o kinya nyũmba ya ageni, akĩmũmenyerera. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta ciringi 2, akĩnengera mwene nyũmba ĩyo ya ageni, akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyagĩrĩre, na rĩrĩ, o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩruta nĩ ũndũ wake, nĩngakũrĩha rĩrĩa ngacoka. Na rĩu-rĩ, acio atatũ-rĩ, ũgwĩciria nĩ ũrĩkũ wao wekire mũndũ ũcio wakorirwo nĩ atunyani o ta ũrĩa mũndũ angĩkwo nĩ mũndũ wa itũũra rĩao? Nake mũrutani ũcio wa watho akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ wekage o ta ũguo. Mwathani arogocwo. Mwathani tũtungate na kĩoho kĩrĩ muoyo, na ũtũteithie Mwathani gũikara kĩhiko gĩaku, na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu tunacokia ngatho. Amen. Nĩ ngwenda tũcirie ũhoro wa gatũũra kau getagwo Jeriko na itũũra rĩa Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Itũũra rĩa Jerusalemu nĩ rĩtagwo itũũra rĩa Ngai kana gĩikaro kĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ona tũkũina nyĩmbo nyingĩ tugaga nĩ ngaheo igai rĩega Jerusalemu thĩinĩ. Hĩndĩ ciothe tũkĩaria ũhoro wa Jerusalemu, rĩu nĩ itũũra rĩa kana gĩikaro kĩa Ngai. Kũu nĩkuo Ngai akoragwo, kana nĩ itũũra rĩtheru. Na ũririkane itũũra rĩu kũu Jerusalemu nĩkuo kwarĩ na hekarũ ĩrĩa theru, na thĩinĩ wa hekarũ nĩguo ririkana nĩkuo harĩ na gĩtũngano, nĩho andũ macemanagia nĩgetha macemanie na Ngai, na hau nĩho Ngai athiaga agacemania na andũ ake. No gatũũra karĩa kau getagwo Jeriko, mũngĩririkana ũrĩa Jeriko yanyitirwo nĩ Joshua matukũ ma tene, itũũra rĩu nĩrĩo yambire gũtharĩkĩrwo na andũ a Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa maringire Jorodani, katiguo? Na Joshua nĩ athiĩte agatũma andũ arĩa mathiganaga, na makĩingĩra kũu na magĩkora marĩa wetagwo Rahabu. Na Rahabu akĩgĩa na roho wa guorio, akĩmenya andũ aya matungatagĩra kĩ? Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ndikũmeka ũũru na nĩngũmateithia. Mwathani arogocwo. Na reke ndĩmwĩre, ũkorwo mũndũ nĩehagia, ti kuuga atĩ Ngai ndagĩka atĩa? Ndangĩmũtungatĩra. Tondũ Mwathani twĩraga atĩrĩrĩ, itanamũmba nĩ ndamũĩ. Katiguo?
na nindamenyaga ningamuhe wira wa kundungata. Ona Paulo we mwenyewe hindi iria atamenyete Ngai nĩathĩ akarĩrĩrio nĩ Ngai nigetha agatuĩka ndungata ya Ngai ikinyanĩrĩte gũkinyanĩra. Na ũguo nĩ kuga atĩ ona ndungata ĩno yetagwo Rahabu ona ũguo nĩekaga maũndũ moru Ngai nĩamwarĩirie. Na haha nĩho ngwenda kũririkanagia andũ ngamaririkania atĩrĩrĩ, no ũkorwo we wĩ mũhonoku na nĩwonaga andũ arĩa angĩ mena kũu nja ta mataiguaga kĩrĩmwe kũrĩ kĩ kwĩ Ngai. Mũndũ ũyũ wetũrera watho warĩ mwandĩki wa marũa kana mũrutani wa kĩrĩra-rĩ, nĩwe Mũfarisai. Athire kwĩ Jesu akĩmũria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa nĩgetha njĩke atĩa nyone ũthamaki wa tene tene kana ngona muoyo ũtagathira. Akiuga niĩ akĩrwo nĩ kwandĩkĩtwo atĩa? Akiuga kwandĩkĩtwo enda Ngai waku na ngoro yaku yothe o ũrĩa handĩkĩtwo. Nake Jesu akĩmwĩra ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte ũguo-rĩ nĩ wĩkĩte wega. Agĩcokia atĩrĩrĩ, akĩũria Jesu atĩrĩrĩ, no mũndũ wa itũra ritũ kana your neighbor no? Nĩ ageria Jesu akariganĩrwo Jesu to mũndũ wa kawaida nĩ Ngai na nĩwe warutĩte watho kana nĩwe wayanĩte watho. Jesu akĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa ngerekano ĩno ya Mũsamaria kana mũndũ woimaga Jerusalemu athererete atĩwĩka atĩa? Gũtherera rĩimĩte handũ igũrũ arorete na kĩanda. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũthoma ibuku rĩu hĩndĩ ĩrĩa nguga mũndũ nĩ kũtherera nĩ kũgwa reka atĩa? Aragwa. Na nĩ mũĩ mũndũ ũragwa thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩ ũrĩa areka. Kũgwa thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩ kuma harĩa Ngai akoragwo ũrorete gatũra gakĩ karĩa ga kũninwo getagwo Jeriko. Na mũndũ ũcio warĩ hau ũguo anyũrũrũkĩte kuma Jerusalemu arorete kĩ? Jeriko. Na Jeriko yarĩ gatagatĩ-inĩ ka Jerusalemu na Samaria. Na andũ a Samaria nĩo maikaraga gatũra kau mũno. Na andũ a Samaria nĩ andũ arĩa matigĩtwo hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitirwo mĩgwate, hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitirwo mĩgwate matwarwo Babilonia. Andũ arĩa marĩ na hinya marĩ acomu marĩ ciũgũ marĩ na kawathe arĩa matigirwo mĩgũnda-inĩ-rĩ, acio othe marũrio Babilonia-rĩ, acio matigirwo kũu Ayahudi matigirwo makenja kũhikania na ndũrĩrĩ ici ingĩ. Hihi nĩ tondũ gũtiarĩ atumia kana gũtiarĩ athuri tũtiũĩ katiguo. No nĩ gũtuĩka atĩ ciana iria maciarire nĩ ciana ciarĩ ndukanĩre mũno tondũ citiarĩ Ayahudi na citiarĩ ciana cia ndũrĩrĩ. Rĩu matukanĩtie maũndũ ma Ayahudi na kĩ? Na maũndũ ma ndũrĩrĩ. Na andũ acio nĩo macokire gwĩtagwo Asamaria nĩ tondũ nĩ mathĩte magathiĩ magatwekia injiri ya Wayahudi. Mwathani rogocwo. Rĩu nĩkĩo andũ aya metagwo Ayahudi na andũ a Samaria nĩ makoragwo mathũraine mũno. Monaga andũ a Samaria nĩo kĩ? Aremi kana andũ ehia makĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu athire akĩaria ũhoro ũyũ wa mũndũ ũcio warĩ Mũsamaria mwega, nĩ kwenda wanjie gwĩciria ũrĩa anjĩrĩirie. Ambĩrĩrie kuuga atĩ he Mũfarisai kana mũnene wa watho waikũrũkaga kana wagwaga anyũrũrũkaga agerete ha njĩra-inĩ o ĩyo agerete hau mũndũ ũcio kegere no ririkane mũndũ ũcio aimĩte kuma Jerusalemu arorete kĩ? Jeriko. Nake akinya hau amũrora-rĩ akĩmenya niĩ haha niĩ ndikũmũhutia ona hihi takuĩte no nĩ atwĩheaga mĩhang'o reke tuo tondũ mũndũ ũcio ndatumbũkanĩte. Nĩ gwagĩtuĩkaga atĩ mũndũ mũkĩra kuhani kana mũndũ mũthĩnjĩri Ngai ndangĩhutirie kĩ? Ndangĩhutirie kĩimba. Hihi nĩ gweciragia no tũtiũĩ wega. No Jesu ariga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nginya andũ acio matiamũkuhĩrĩirie, mũndũ ũcio Mũlawi na mũndũ ũcio Mũfarisai ndakuhĩrĩirie kũcũthia mũndũ ũcio amenye kana e muoyo kana ũrĩa angĩmũteithia. Ũmagaire mwena ũcio ũngĩ na kĩcio gĩkĩra mwena ũyũ ũngĩ mamũcũthagĩrĩria ũguo. Aya-rĩ aya nĩ mahũragwo nĩ tondũ wa hihi matunyanaga hiki. Nĩ no gũcemania na mũndũ rĩngĩ ahũrĩtwo na gũkũ matũra-inĩ wa Jehu gwĩcirĩria ũrĩa arekĩte. Hihi nĩguo mekire. No Mũsamaria ũyũ he Mũsamaria wokire na ti Mũyahudi. Mwathani rogocwo. Arĩa moneka ta arĩa mena mehia agĩũka akora mũndũ mũhũrĩre. Biblia ĩkiuga atĩrĩrĩ akĩringwo nĩ kĩ? Akĩringwo nĩ tha. Na Mwathani nĩguo endaga tũkaringwo nĩ kĩ? Tũkaringwo nĩ tha tuona mũndũ wĩna
ibataro kana wina bata agira kuingirio na mundu ucio gutuika atakima digiri-ini yake kana akanyamu-ini yake akiaruruka haria mundu ucio ari akimuoha hihi ni kiremba yake arutire agitamburaga akimuoha kuria huritwo ngeta na kuria kungi athite agatihio kana agathecwo tuhio akimuoha na akimwitiria ndibei na maguta. Mwathani rogocwo na Yesu akimwigirira ngari-ini iyo akimutwara nyumba ya ageni niyo twitaga mukawa thiku ici ino gutiri na thibitari kuria andu maroragwo riu atwarirwo mukawa akira mundu wa mukawa ucio urorage mundu uyu nginya hindi ageka atia na akimutigira ciringi 2 hindi iyo ciari mbeca nyingi muno. Uguo mundu uyu Musamaria niari na wendo na ringirwo ni tha na ni mundu ari na mbeca. Mwathani rogocwo no he andu magia atiri acione ndamatira makiura guku matari na ki na mbeca ucio na ari gitonga arutire mbeca ciake 2 na gitigarihira mundu ki na ucio ni mundu oikaine nginya mukawa-ini tondu andu acio githĩ matetikirie kurora mundu ucio. Uguo ni mundu ari gitonga ni oikaine na kiugo kiria kingi kuhuthira ni iguru riakwa. Haleluya. Ati matuko me mothe guikara hau akiohagwo kiriaga agikomaga rumu kou ni ningetio. Musamaria Jesu akiuria atiriri haria andu acio ri no wari neiba mwega kana mundu itura mwega. Tathikiriria uria mundu cigire mundu uyu okete kugiria Jesu igire atiriri ni ro wonanirie cikioga ciake ciatha tondu kiria gatumire igio tondu angienda gutamuka kiugo Musamaria. Mwathani rogocwo ni ria anyararite Musamaria ndagika atia ona ndangitamuka ona ekite wega ndangenda kuga nekite ki ni maita maigana tona mundu agika wega tukaria kuga nekite ki no ithuĩ tutikake wega. Na Biblia ikandirikania atiriri kasira gakuma Jerusalemu ikurukite Jericho ri nikageragwo na andu aingi muno na noko Jesu akire atia agerire na noko hihi guogerete. Mwathani rogocwo na noko mikoro yakire atia kuguo no korwo gaceri-ini gaka ka Jerusalemu na Jericho. Mwathani rogocwo no korwo ugereire wathi ukinyaga makinya make ma mikora tu hamwe andu aitu na noho mundu ucio ungi wathire akitharikirwo agerete. Kuguo he andu angi mega njira-ini ino mahuana taki tocio watharikirwo na he ungi kana angi amwe aitu mahuana Mufarisai o ucio wari gaceri-ini kariku onaga maundu akeni ndikwenda ma ni meguthahia handu ateithie mundu kana tungatire Ngai akona undu ucio ni wika atia ni ukumuthahia kana ni ukumutera mahinda make kana ni ukumutera mbeca ciake kundagika atia ndangenda kuingiria hau uguo. Nake mundu ungi ni Murawi arabi uririkane mamuritwo ni Ngai nigetha matungatagire ki matungatagire Ngai na gutire gutungatira Ngai na gutungatira andu kana tiguo andu ni au Murawi handu ha one ha hena utungata agicothia mundu akiuga atiriri ahota ko hihi ni akuite na gutuika Murawi na gihutia ki kiiba ni guthaha handu hangi acaririe mweke arore kana ni mukuo ona ndamukuire amucothirie hario hanene aya nera mukumagera huko tuko mena makinywa macohi hihi niguo eciragia agicaria ciigwatio cia kwaga gutungatira mundu ucio. Mwathani rogocwo no Musamaria ona mundu ucio akiringwo ni tha one Musamaria. Mwathani rogocwo na mundu uyu woka kugeria Jesu hindi iria oririo no wari neiba mwega kana mundu uria mariganitie na wari mwega handu hakuga ni Musamaria ni tondu uria nyararite Samaria akeni uria ekire kigo kia wega kana kigo gia tha na maita maingi tukorwo twi handu ta hau tukorwo tunyararite mundu nginya na mundu kigo kia tha tutingionerekia ki nekire wega na twimenyerere andu a Ngai na ndiga we wimenye ndiga twimenyere ithuothe
tutikanae kuwa tandiki tandu acio ati mundu arekaga wega no tutira kuga nikite wega mwathani rogoco gwiraga andu rucini he andu mathite kundu aria mathiaga Bible school kana mathiaga kurutwo Bibilia nigetha matuike atungatiri kuria mathiaga kurutira ri mundu uria urutaga atungatiri nigetha matuike atungatiri akenda kumageria mwathani rogoco arageria andu mareruta gwika atia gutuika atungatiri agithie kimera atiriri mari na kirathimo na uria na hari na horo ingi iria andu mathiaga gucemania mahari akimera o mundu ri neguthie tuge kuhunjia kuruta kuhunjia mwathani rogoco twenda kuona uria ngihunjia na haria mageraga ri ni handu ugukira nigetha uthie haria mathie kurutira kuhunjia agithie akiga mundu woneka tari muhure na mutimu tari ota mundu wahuritwo haha uguo mundu ti muhure no ri wika atia ni kuigwigita akoreka tari muhu na itiriyo kidido ndune uguo koreka tari muhure haya andu aria maimaga kirathi nigetha haria mathia kwariria ri akamenya ukirikane na ndagika 5 ndwahikare muno andu mathi mundu agithie athie na mundu uria karikana ndagika cigana kuga atiga mundu uriku hau na andu mareka atia mareruta gutungatira ki na gutungatira andu makona mundu hau mareka atia na gutuikaga ati haria andu 10 mahitukire meto matigitie ndagika 5 no mwe tu wathie gutungatira mundu ucio andu maruta ki wira wa utungatiri haya agicoka ningi akimenya rude kumera matigitie ndagika 5 acio enge kimera mugithie ni mukimenye ni twathi kuruta kuhunjia ndamerire undu no haria mageragira ri o mundu arekererio ri akora ki mundu haria andu 13 mathire maika atia makigeria gutithia mundu ucio ukona andu ni marenda gutungatira Ngai no matienda wika atia gutungatira andu ni marenda kuwika ni Ngai no maundu maria matwaranaga na wira wa Ngai matienda wika atia ndikana we nani ni hoturi mwathani rogoco tukaigwikaga ati twi a Kristiano na ritwa nio metagwo nominal Christians no muri wa Kristiano na ki no mundu agicaria o Kristiano hau ndangiona ndirikana hindi twahunjagia na guku Githunguri tugithie handu hetagwo Kibofu twathi kuhunjia twahunjagia haha twathia kwa twaigaga ikero na indo cia kuhunjia mwathani rogoco no ni muthenya uria indo ciatorirwo kuigwo hwaini kwario kuhunjio ri ndiamenyire ni ku ciatwarirwo no ni ndarirwo atiri mwakinya tene ri mugathie murie kwa ng'ania uria muhonoku kwa ng'ania uria ki muhonoku tugithie twathia kuhunjia tugithie na mwana kiongi tikio uko ni kwa ng'ania ni tajira twasomena ndo kuwisagi tajira yatiriri kwa ng'ania uria muhonoku ri aria meka pick up ri niku mwathani rogoco hemu yetu mwaju marwani makiwa atiriri ndikonda kumwira ritwa kang'ania ka ore muhonoku ate nikwa munyana kejua atiriri kende mwite waithira niguo no ritwa ria gwitungira kwa waithira ri niku acio makuria atiriri ka waithira koragwo no igwa twinake haria ni muhonoku muno no andu itura riao maroria kaya koragwo tithio maroria nio marorania hau kaya waithira koragwo muhonoku uguo ni kuga atia ati mundu ucio ni mukristiano na ki na ritwa no kiria ukristiano ndari ndauri na tinye koragwo na kiria na kanyamu kagetagwo atia etagwo ngeji karia gaikia mundu ukamenya mundu honokete kinya nitithimaga no ni wega tukoragwo tukimenyerera ni tondu wa andu atutindanagia nao tari wagatia andu mutindanagia nao ni moe kana ye muhonoku kana ye ki
Kada monoku. Mwana urugamete hau ukira ndo tukutana samaki oyo uri. Ona no akiu. Ago ni tani o taguo. Tondu aria atutindanagia nao ni manjui. Gukira njui manju. Na makiri hindi raroko handu ri. Ni mundu agwitu etuga muthenya wa mbere. Muthenya wa kire kariga ni gwituaga ni mwega. Kire githini wake gegatia gigatheruka. Na mwathani turaga atiriri. Thini wa nda cia ndwega cia ndu Ngai gutheruka ki. Ithima cima ime muoyo. Na thini waku uyuko ni githima kiuru gutheruka ki mai moru. Uyuko ni githima ki uyuko ni githima kiega igutheruka mai mega. Na ni wega andu Ngai tuko tukiririkana ati andu ni matucunthiriirie. Na andu ni maratuona. Na kiuria ni atiriri matuna tuhana atia. Mundu wathire kugeria Jesu athire kimuria ati ni uriku ni iba mwega. Ndangihota kuga ati Musamaria niwe mwega tondu riri ni amuthoi. Hihi ni uthio wa kuga andu tondu hihi he mundu wathire ukigwa ndeto ciake ndungenda gukorwo wina ngwataniro nake tondu wa ndeto ciake cia nginyanirio. Ni kaba tungiririkana ati Jesu okiriga tuge na muoyo na tuge naguo kuna. Mwathani rogocwo. Ati andu acio the nginya mwathani ni magerete gacira kau. Na ithuothe no tugere. Na no ukorwo ugereire makinya urathi ugikinyaga makinya ma Jesu kana romeire Jesu na no kugereire urakithi kinyage ukinyagite makinya mau mamikora. Na andu acio othe magerete njira iriku. Na Jeriko uririkane atiriri. Jeriko ni tondu ni gatura ga kuninwo ri. Ni kwendo Samaria moka kwihitha. Taru andu amaneka na Nairobi kuruta kibira na kuria cigangari. Ona magitukira nigwa makihurwo ni mikora. Urogeria ho guthi witukirithia wingire ciranga. Ukomorio umenya ni mukomo tondu andu kuni moya-ine. Uguo andu acia makoragwo Jeriko ni moya. Andu ona mundu wa guthiirwo haha uguo ri ari wa Jerusalemu ni mamenyaga gaka ti ga guku agithia gikomorio. Na niguo mwathani eguthi akandirikania uhoro ucio ati andu aya mari Samaria ri moka guku ri ni mamenyaga andu aria amure kana aria matigite Ngai wao. Mwathani rogocwo. Uguo andu ni mekumenya hindi watiga Ngai waku na wona wamutiga ni wika atia ni kumenya. Heka mwana yekire uguo Nairobi nikahunjagia ni moyo rugendo roti ruhuthu katiguo njira na iguru ti huthu na meigo mingi. Ni mwana ke uyu makiga ndugu na muiritu na makeje kubanga uhiki ori muhiki akiricukwo no atimene ni mericukagwo akiricukwo umwana ke niguo meciria make mari handu hariku akigua uru muno akiwa na rikio no kwengedio katia ndigũthiĩ na mbere na kĩhonoko gĩkĩ. Agĩthiĩ handũ na hau ngara akiuga rĩu tondũ rĩu ndatiga ho wa Jesu kwamba nyue ĩrĩ ta arũme kĩ arĩa angĩ. Agĩthiĩ akiuga nĩhurwo metha nĩkahurwo na ũrehe taska igĩrĩ na mũrehe ũrĩa ndikara mĩgahe kana hiuka cikĩrehwo hau ũguo kau nĩ mũrakaru nĩ arakario nĩ Ngai. Mwathani rogo ni turakaragio ni atukiga ni Ngai wa turakaria katiguo turakaragio ni Ngai turakaragio ni atukiga ni Ngai katia. Mwanake akireherwo na akireherwo ngirathi ha kamwana kage kanyuga hau ni kamuonete yuka akiuga uyu utithe wakaraji uyu utikarajira muhonoku nikiyira guku bakionenetie njohi ayuka kamwana gwakimwetiriri we ndu tuhunjia guku na ugakunya njohi ruhe rwa bisho urona tware mwana gutiga njohi na no kwajirwa aje kunjohi ndukirwa bisho aho cigana
akiuma hau ta mundu ekirwo ngia wathani rogocu he maundu mangĩ angĩtũma tũkorwo nĩmo hategwo tũtegũthaithwo rĩu mũndũ ũcio athiĩ agĩkorwo nĩ andũ maremetwo nĩ gũtiga njohi na neke nĩ kĩrĩa gate arenda kwanjĩrĩria akĩhũrwo akiuma hau ũguo ndonaga ihuti rĩthĩ mwathani rogocu rĩu maita maingĩ no tũkorwo twĩ handũ ta hau no tũngĩgathiĩ tũcemanie na maũndũ moru reke tũtiĩkuga nĩ Ngai watũtiganĩria Bwana asifiwe na reke tũtige gũthiĩ gacĩra kau ka Jeriko tondũ gacĩra kau mũndũ Jerusalemu anga nĩ kũritũhire mũno reke thiĩ kau kũrĩa Jeriko gatũra kau karĩ ga kũninwo Joshua igire atia kaninwo piũ ona hĩndĩ ana gaka nĩ athire akĩoya ikamaia cia athire akĩoya no kwĩrire weke atia woe kĩndũ na kila kitu kia Jeriko iko gino wekatia kunino na Joshua kiuga itora riu nira nino kabisa kaimana no leo kagiye waka itora riu aka muthingi akawara na mwana wake wa mbere na akiurikia karikia na mwana wake wa kihinganda na ikio kirimu kigeta gwa Haburi ikia guthoma maandiko gikatia ikio giko ikia akaje Jeriko reke ndimwire Jeriko ĩkuona rĩu na Jeriko ĩcama mũndũ mbugire yakoragwo Jeriko andũ meku thĩinĩ makiugĩrĩria hota gũcie nĩ kwega mwathani rogocu nĩ tandũ dukana andũ magĩthikĩria me stadium makĩigĩrĩria mũbira hota gũcie maraigua wega mũno no reke ndimwire Ngai witũ nĩ Ngai na ndekwa twĩke atĩa tũthiĩ kũ Jeriko nĩ tondũ nĩ kabũri nĩ gatũrawĩka atĩa gakũninwo ona Jerusalemu kuoneka kwa yukata kwina heho reke tukindĩrie ki Jerusalemu na twacemania na andũ acio tũgĩcemania na maũndũ macio ta mũndũ ũcio wakorire andũ acio reke tũmenye turacemania namo nĩ tondũ tureka atĩa nĩ kũgwa tureka atĩa turagwa na tũtikanae kuona ta mũndũ ũyũ ũka kugeria Jesu nĩ rũgano rwĩna maũndũ maingĩ mũno tũreruta tondũ Jesu Ngai ndageragio karatiguo Ngai witũ ndageragio tondũ Ngai witũ tu wa mũgarũ Ngai witũ ndageragio esigete no nĩ mũgĩ kwĩ Ngai no agithia kĩonio we ti mũgĩ ona hanini koguo ihũa rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ tũkorwo tũkĩririkana atĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwega na nĩ oĩ barabara-inĩ ĩno ya Jerusalemu na Jeriko Bwana asifiwe na o ũrĩa Jesu aingĩrire Biblia ya gĩthũngũ ĩkũnjiraga atĩrĩrĩ atĩ na hau Luka 19 atĩ Jesu akĩingĩra na agĩtũrĩkirie Jeriko Bwana asifiwe akĩingĩra Jeriko na gũtikĩndũ ekire atĩa kĩamũhutirie ona nginya arĩa marĩ kũu itumumu nginya ona Zakayo nĩ mamenye Jesu ima kũndũ kũrĩkũ ũmenye Zakayo andĩkĩtwo nĩ kanjũ ya Jeriko handũ ha gũtwara mbeca irarĩhia rĩra kĩ nĩkĩo atongete mwathani rogocu tiĩna no kanjũ manjĩrĩria gwĩka atĩa gwĩtongia rĩu wakĩra maũndũ macio mothe nĩ marĩ kuo no mwathani agatwĩra atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa akinyire Jeriko ona andũ arĩa marĩ Jeriko itumumu iria ciatumumĩtio nĩ wĩhia wa Jeriko ciĩka atĩa cikenja kuona mwathani rogocu nĩ tondũ Jesu ndamũtingĩcemania na Jesu agũtige hau ũguo wĩ gĩtumumu ndangĩgũtiga hau wĩ gĩtumumu no mũhaka ũhingũke maitho nĩgetha wanjie kuona wega ĩno nĩ yero ĩno nĩ redi ũyũ nĩ ũtheri ĩno nĩ kĩ nĩ nduma tondũ mũndũ ũtekuona ndamenyaga ũtheri na ndamenyaga kĩ mwathani arotũteithia tũkĩmwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ nĩwe mwathani wa muoyo na nĩoĩ twĩ rũgendo-inĩ na nĩ egũtũhotanĩra Bwana Yesu asifiwe arokũhotanĩra nĩ tondũ no ũngĩhota kũhotanĩra reke itũhoe nĩ wega Ngai nĩ tondũ mũtugi na wĩ mwega no atũririkanie maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona barabara ĩyo ya kuma Jerusalemu na gũthiĩ Jeriko ũgatũririkania atĩ mwathani nĩwe wagerire ona hĩndĩ waingĩrire Jeriko nĩ watũririe maũndũ mothe ma Jeriko na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe mwathani gatuĩkire gĩa gũgũthahia
ni wega mwathani ni tondu ona ya tuko tukigera Jeriko cia guku thi na cia Baltimore gutiri mwathani kindu gigatuthukia kana gituthahie gituhe hinya mwathani wa gutoria itikira mwathani na gutuhe ugi tuhe mwathani roho wa guurio tukiona maundu maturona kana tukaigua tuhe uguurio tukamenya gitumi tuone na kana tumenye maundu macio Ngai nigetha mahinda mamwe tugutatu gukuthi Ngai tukagocitigire ritwa riaku Ngai rathima andu yaku rathime family ciao ciana ciao barore na maitho maku maritha ndukanareke mwathani tugaconoka nitondu tukwihokete utwiraga atiri mwathani aria witongoreirie matihotagwo ndukanareke mwathani tukahotwo nitondu tukwihokete ona horo wa mwathani wa mwako wa kanitha nitukwihokete itikira gututongoria na gutwariria maundu mamwe mwathani tuko tuikane twamananire na tumanana muko-ini maku Ngai nigetha ugatutongoria nitondu tutingenda gwitongoria nitondu mwathani utwiraga ati wetu watutongoria nitugukinya no twigwitongoria nitugutoma nitikira mwathani gututeithia tukwihoke hinde gututongoria twikara tukwirigiriire irathima andu yaku mwathani uthina mbere na kumariro na wiki mbere itu Ngai ona guturathima kwathima wira moko maitu gutuma uthi waku twarire maundu me mothe Ngai no twe mwathani tutuike akirathimo kuri andu othe tucemanagia nao katutindanagia nao nigetha witwa kurika gocagu mahinda mothe na ndio wa Yesu Kristo na tucokia ngatho amen naguo wega wa mwathani witu Yesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatano ya roho mutheru irogo ni hiko ciothe tene na tene amen Ngai wa murathime amen amen